Urimi wa nyanya kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ũkoragwo ũhĩmbĩirio na njĩra nene, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte kaunti ĩno gũtongoria bũrũri-inĩ harĩ ũrĩmi wayo. No arĩmi maugĩte atĩ makoretwo magĩtũngana na mĩhĩnga ũrĩmi-inĩ ũyũ ta tũtambi na mĩrimũ ĩrĩa ĩthũkangagia nyanya na wagi wa mbegũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ. He mũrimũ ũmwe wĩtagwo bacterial wilt kana mũthingitho na gĩkũyũ. Nyanya ĩno nĩ ĩrahota gwĩtiria mũrimũ wa mũthingitho, na hena mũrimũ ũngĩ wĩtagwo gathuri na gĩkũyũ, na gĩthũngũ wĩtagwo tomato yellow leaf curl virus. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea nĩkĩo gĩkoretwo gĩkĩruta nyanya nyingĩ kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga, na gũkorwo atĩ nĩ kĩamũkagĩra gĩkĩro kĩnini kĩa mbura, arĩmi matikoretwo makĩamũkĩra magetha mega, amu mbegũ ya nyanya ĩrĩa marĩmaga ĩrabatara maĩ maingĩ. Mĩrimũ ĩyo nĩ ĩkosaga up to 70% yield loss. Koguo harĩ igana rĩmwe ũkoragwo na hathara ya 70%. Koguo nyanya ĩno nĩ ĩrateithia mũrĩmi nĩ gũkorwo amĩhanda nĩ gathiĩ thoko kinya nĩ ũkamĩgetha kinya ĩrĩ yothe. Rĩu arĩmi aya nĩ mahũmũkĩte thutha wa kwamũkĩra mbegũ njerũ ya nyanya mũthemba wa Leo 705 F1 ĩrĩa ĩrahota gwĩtiria mũrimũ na riũa, na ũguo arĩmi nĩ megũkorwo makĩongerera magetha. Tondũ potential ya nyanya ĩno no ikinye up to 25 even 30 tons. In fact, we have just done mathabu manini tuona no yume 70 tons ĩka ĩmwe. Koguo nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga mũrĩmi nĩ ũkorwo na mbeca nyingĩ ona akĩbũthagĩra tondũ mahũthĩro mayo namo no manini. Gũkĩrĩ ũguo nĩ mahoete thirikari kũgũithia thogora wa bataraitha o ũndũ ũmwe na wa ndawa. Koguo ũndũ ũrĩa ndĩngĩenda nĩ atĩ meciria ndĩruma na mwaba menye kũrĩa nyanya ĩno ĩrĩ itĩro na kũrĩa ndĩngĩmĩruta nĩketha na niĩ thiĩ ndĩmĩbande. Ndamĩbanda kũringana na ũguo ebana mũthuri mwene nyanya no nginya akorwo nĩ mũthuciringi mũno, tondũ kĩrĩa kĩratũbinyĩrĩria nĩ ũbande mũmera ũthecwo nĩ tũgunyũ ũthingithe wage harvest njega na wathira. Ndirakoretwo ĩratekire kahinda ka thikũ 65 kũmacua na kwanjĩrĩria kũgetha matunda. So far nĩ tũgethete maita 5 ũguo ũramĩona, na size ya itunda rĩu nĩ rĩega mũno. Mũrĩithi Mũkungo nĩ abithaa mũnene wa rũhonge rwa ũrĩmi kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na arauga arĩmi marenda mĩmera ĩrĩa ĩtarabatara ndawa nyingĩ, kuona nyingĩ nĩ ũgwati harĩ ũgima wa mwĩrĩ. No kĩrĩa kĩega mũno nĩ rĩrĩ, nyanya ĩyo nĩ ĩrahota gwĩtirĩria gũikara thoko mĩthenya mĩingĩ gũkĩra nyanya nyingĩ. Nĩ kuga atĩa? Mũrĩmi akorwo na thoko, ona thoko ĩkorwo ĩte njega mũthenya ũmwe, nyanya ici nĩ igwĩtirĩria gũikara kinya mũthenya ũcio ũngĩ, kana itwarwo thoko ĩngĩ na mũrĩmi agĩe na mbeca ciake. Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nayo nĩ yugĩte nĩ ĩgũthiĩ na mbere kũhũra njeki arĩmi aya mangĩkorwo nĩ makũhĩmbĩria mbegũ ĩno njerũ ya kuma Royal Seed magetha-inĩ nĩgetha mongerereke. Ũrĩmi wa nyanya kaunti-inĩ ya Kirinyaga werekeire kuoya mwerekera mwerũ, kũngĩkinyanĩria atĩ arĩmi nĩ magwĩtĩkĩra kũhĩmbĩria mũthemba mwerũ wa mbegũ ũrĩa ũretiria mĩrimũ na tũtambi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kangai Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.